riu ri barothi ri nigetha tuhote ku understand ku add value and andu aria mandikanaga ri magwika interview ri andu ingi magwa ni gukorwo riria mathie kwandikwo maragiria kiria mekurihwo no ungienda kwandikwo kundu thio monie kiria ukwongerera kiu mekite understand nake Ngai riria kwe kihiko endaga mwike makiria moria aku expectaga mwike na tungithoma Genesis 2 ni ukuona uria mwathania nigetha tuhote ku understand yuaga atiriri Genesis 2 mwari wa 24 tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina understand ni kumoima uria wimire kwanyu giuka guku gwa Kigosho kuhe maundu tangirehe guku barothi maundu ma kwanyu maundu mari uriretwo namo mathina mari uriretwo namo ndunoka gukukurira ndunoka kuga iya wakwa aciari akwa matianjikire woka guku toro bururi ni ugwetereire uhe bururi mwerekera redio no mitwarire bwengi uguo no guo kihiko kiambagiriria mundurume ni gutigatigaga nyina naki na ithe agacoka akagira muiretu kioro kiriga atiriri magwatane na muka no eri matuike mwiri umwe riu ri haha ni barothi renda guka na ni nguguteithia na tondu no ri mundu mwithi na tonie barothi ndahikania miaka 20 mithi na riu ringi no koherio tutionaga andu ta Kenyatta maroka guku na gutiari mitambo ya Kigosho koguo ni twagire kumenya atiriri tuna bahati kubwa andu ni maikarite thithe cirona muciriko witu gwitwa Eli na andu amautu no peace mathikiriirie na Miss Jacob na ngeithi aciari ake mekuria Meru Mr Muriungi Ngai amateithie muno ni twagire kwamba kwamukira kanya gaka turathikiriria gatirari hotene appreciating na utilizing the opportunity and the platform available kana kaundu kara kari mahinda maya ni wona thabari yake ikore yambiriria no ndu andu ingi matendaga mundurume ni gutigaga atiga nyina na ithe kuri undu cianyu wamba warenga ndibairo ndi gakumena wona wathe ngari munyitane na mukaguo koguo kunyitana ri mundurume o ni gucoka acokana na muka tugithoma roko igaga atiriri nake mundurume agikomi mutumia yake rutwo kuhikania barothi tiate ni kindu kigeni giukaga neho tuga gwetha rubaru ni kiria kiri giaku munyitanaga gigacoko haria kiari koguo conflict cia marriage ni tiagire gukorwo iriho to ni kindu oro kimwe ni ta mutu wa njogoo na mutu wa njogoo tukanie ndwagire kwetha ku thiini kiria kiratuma kihiko kiage ni andu kureka gutiga mundurume ndanatiga nyina na ithe na maundu ma kwao na mitugo ya kwao na muikarira wa kwao na acoka we mwene atiga andu ao acoke nake etige to mathabu ma Ngai ni 1 + 1 = 1 onake mundu mukowero mukomanyitaniri ati matuike kindu kimwe kihiko kiambagia kugira value hau weherie differences ciaku anejerie differences ciakwa tutukanio example ni twariaga irio gicagi barothi ndie kana wakorire twari ya tene cietagwo ngunja matu ngunja matu ri andu amatuko matingimenya ri muthungu wa Kigosho matikumenya icio ri no marigwo muno ri ni irio tamenyaga niki uraria no ha hena mboga hena gatheri hena marigo hena marenge he ngwaci he indo icio cikando guo ri no uge giki nikina no ngirwo ri indo icio hanu gundungiria barothi wana igurigwo gucieta ono gucieta bata woya marenge maya methi woya ngwaci ici woya kamutu woya marigo ciatukanio ri you are adding value igatiga gutuika marenge ringi igatiga gutuika ngwaci ringi wona ciatukanio ciarugwo ri hau ungiorio nikio urari andu amenyaga na nikio twacietaga na ritwa rimwe ngunja matu ni indo ngunjanie kihiko kiagiraga riria giatuika ngunja matu nie wa jetha thiini wakwa nduranyona tondu thiini wa mutumia nake mutumia wa mwetha ukamwaga tondu thiini wakwa na noguo nginya kihonoko barothi kihana Jesu regire atiriri na nie ndi thiini wa baba and the father is in me koguo ndungietha Jesu umuone utethete nake baba ndungimwetha utone ni kindu ni ngunja matu koguo ni mweheria kiundu kiria kiuma
kia barothi na muiretu uria mwatuika kindu kimwe iro icio kiri ukagwa ndu makiuga nyongerera mami acikagira maguta agekira gacumbi ikagia iro cie bata muno kihiko ni gikubatara kiambe gituike kindu gitagwo mutukanio kuingirana mutukane ati wathua kunjetha nduranyona no challenge twi nayo ri we are not mixed tutingiranite na success ya marriage yambagirira twatonyana kindu kimwe ati nginya mundu wa tondu ni gutiga watiga andu na nikionaga hindi o hikiri nyonaga ngira ire tu atiriri riu ni wahika ira ire tu othe bye bye mwana kera na kio othe bye bye ni wathi koguo ri he muhu anake mataga kurehera wigie mutumia waku na kwe muiretu mutumia takareherwo ni iretu wigie muthuri wake tondu riri matuika kindu kimwe ni ma add value riu ndarari na ikionaga nginyagia tugaga atiri now with the authority given by the government and the church and God of heaven, now I am ready to present to you Mr. and Mrs. Farothi. Reu muiretu ura niehera Farothi nake niehera Farothi ni andu eri kindu-ini kimwe Mr. and Mrs. Actually ginya u Farothi wakwa ni wehera reu watuika kindu kingi uria ndirathite ndi radio-ini kore ruti Farothi wa radio kira ni kambuni yanyitana it is a merger. It is merging company ciatuika kindu kimwe na wona andu manyitana uguo Farothi niho mambagia kugia na mucamo nduramenya kana ni marengi uraria nduramenya kana ni na nigwenda hiko ciothe ituike ngunjama tu kihiko ona githeri Farothi githeri ni ndu riu ngikwira ati ukore turia githeri niki githeri ni mbembe na mboco na mai na mwaki kini gitagwo githeri no Farothi ngiuka ngurehere mbembe nyumu haha na mboco cia mwitemania haha na njige njiko haha Farothi ugutinda hotarite na ndungiciita githeri kuri hiko ihana uguo ni ndokire no nie nguikara mutumia gwetagwo Irene aikare ari Irene na njikare ndi Kenyatta na kihiko nakio kihara nakio kihiko gitikiri haria riu tutiri kuri tugathia ni handu na matuike ngunjama tu ni kuga atiriri wi wakwa ndi waku na njiraga atumia maita maingi atiriri ni wega ni gatuke refo ingi ya keri ya mbere ni ya gutonyana refo ya keri ni kuheana kiria uyu ungi atarari nakio you understand mutumia ri ndakoragwe na wendo akoragwa giuka gwetha mundu kumwenda na wendo tindo mundu ukumuhe ngoro na githurithia kuririra githungu tugaga atiriri I can be talking to you or speaking at you we kwaria nawe na gukwariria riu atumia ni mendaga andu marariria wana ni uranjariria ni ndakuhe gutu don't talk at me talk to me gweta uikia miario atumia matiendaga guikiria andu miario nikuga andu makiuga atiriri ni ikiria kanua ihiko nyingi igwe tondu atumia ni magire mundu wa somebody to talk so they are speaking at ni guikia maikagia riu miario koguo mundu rume wothe amenye atiriri mwaka wa 2020 mambitio ni Farothi na Pastor Kenyatta tuiga ni thukuru itagraduate kuma hau ni twambie kumenya kiria mundu uri ungiabataraga mutumia ni endaga mundu wa kwariria atinda muthenya mugima ni ari uri atiri ndeto ici ciothe ndacemania ri turiwa ndeto ciriraria atumia aria maraigua horo uyu ri na athuri o matire hori mebange ndeto ici ciothe turaria ha Farothi mutumia ni areka mathabu ayukari ndimwire ikwerirwo na wathuri aria matari na kumenya mutumia ni akubatarite gwetha mundu wa kwariria kama ndu githi kuria Kenyatta waikare kuo na Farothi othirio kirogotania marogotania maike kurehera ni ndi Farothi ni ndi Pastor Kenyatta to mathikagiri na kukano we then from there Farothi there is no marriage there undu wa keri nake mutumia amenye tondu ndinde ungithoma ibuku ria thaburi 45 mwari wa 10 ugaga atiriri reke Farothi thome muraini ucio nigetha tuteithie andu aya ndeke tugukorwo twi haha tondu ndирeciria ni turigia na kaida kega wana tuthondeke program ingi cia hwaini turigire makiuga ati athuri o matire kuo Farothi gwiciria mwina director mukubangana kahwaini kamweri
tugoka kwarĩria family Thaburi 45 yugaga yaragia ũhoro wa yugaga atĩrĩ mwari wa 10 mwari ũyũ taigua na ũrũmbũiye inamĩrĩria gũtũ gwaku atĩrĩrĩ riganĩrwo nĩ andũ a kwanyu ona nyũmba ya thoguo nĩrĩo mũthamaki angĩrirĩria ũthaka waku amu niwe mwathani waku nawe no umwĩkĩrĩre you understand Yes. then women atumia no nginya mamenye baruthi Thaburi iga atĩrĩrĩ nawe nĩ kũriganĩrwo ũkariganĩrwo nĩ andũ anyu hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo nĩ andũ anyu wamenya mũthuri guo is your lord hĩndĩ ĩyo nĩguo atĩ mũthamaki agakwĩrirĩria no nĩ ũthaka tareke njuke baruthi we are talking about adding value hĩndĩ ĩrĩa ũkũhikia mũndũ baruthi rĩ this is natural this is nature andũ nĩ makenagio nĩ njuĩrĩ ya mũndũ twarĩtie hĩ mũthenya ũngĩ haha angĩ magakenio nĩ maitho mwĩrĩ maũndũ ũthaka ciĩtagwo ngoga ũthaka ũcio nĩ wawona but nĩ ngwenda kwarĩria atumia na airĩtu mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa akũhikia rĩ akinya gwake ũthaka ũcio wonagwo na maitho ndacokaga kuona rĩngĩ acenjagia agatuĩka akagĩa wĩiru ambagia kũgad ũthaka ũrĩa onete rĩu ti kwĩrĩria arawĩrirĩria rĩu ambagia gũtuĩka jealousy tondũ nĩ aramenya towe wiki ũrawona anĩkĩwa gwĩtuĩka kũrĩa athuri maigaga mũtumia akwa ndangĩruta wĩra ikara nyũmba mũtumia akwa ndangĩthiĩ kũndũ ona kanitha-inĩ ũgakora mũthuri ũcio ndarĩ cua kana mũtumia kanitha muma ngwatanĩro kanitha ũcio wakinya thaa 10 muma kanitha-inĩ nĩ nĩkĩ areka rĩu rĩ na watu makarigwo atĩrĩ nĩkĩ kĩragia mũndũrũme ũyũ nĩ wĩiru ni wivu tondu areka mathabu akona atiriri riu uguo ndonire ri nĩaigana marona so ũngĩka atia kumagia hau no nginya gĩru weherere andũ othe no convince your husband ũndũ ũguo ũnyonaga no kamũtambũrithagia mbere he is the lord nĩ mwathani kĩhiko kĩagĩraga rĩrĩa mũtumia varirwo tũroiga nĩ rĩrĩ ũguo nĩ wanyonia ndĩ mũthaka na nĩ ũthaka ũcio rĩ ndikĩambia gũtambũrithia nginya andũ-inĩ ũgakĩraga andũ njĩtagwo Grace wa mũthuri ting'ania ona mwana ũguo ndũgamĩte gĩtĩo na riri no nĩ ũkoraga atumia angĩ nginya kanitha mwathani arogathwo njĩtagwo Grace Muthoni and na Jesu nĩ mwathani athuri athĩ ndoigire no tũhũ no marĩthira na ikarĩte harĩa rĩu you are destroying nĩ kũruta ũraruta value no gakiuga na mwana jikarĩte ũguo ũthaka ũcio nĩ Jesu let me tell you baruthi mũthuri babi yugaga mũthuri nĩwe mũtwe ũtanamba we mũtumia mũthuri waku kuga nĩ Jesu ũnjĩkĩte ũguo amba ũteithie mũthuri waku uga na wona hana ũguo kaini Mr Francis mũthuri wakwa tarũgama tu mũkĩmuona ũcio nĩ ndake tondũ ningĩ mũtumia nahirwo kanyarie na mũthuri hĩndĩ mũtumia araria mũthuri atekwaria rĩ mũthuri ũcio is very jealous na nĩgetha kĩhiko kĩgĩe mũcamo na kĩongererwo value rĩ riri ũrĩa wĩna guo rĩ position ĩyo wĩnayo rĩ rĩngĩ wĩ mwarimũ rĩngĩ wĩ ndagĩtarĩ wĩ mũtangathi haha tondũ mũtumia waku rĩngĩ nĩ wakwa arĩ ndagĩtarĩ baruthi na nĩ mathi mĩcemanio mandagĩtarĩ kana mathi mĩcemanio tondũ mũtumia wakwa nĩ designer nĩ agũthiĩ kũndũ andũ magakĩmwĩra yoke niĩ ndingĩaria ũhoro ũcio ũguo mathondeka indo icio niĩ ndirĩ hau no nĩ ũgũkĩonio gũgĩtambũrwo irio nĩ atũtũmĩire wega nĩ agire kuga atĩrĩrĩ na nĩ ngũgatha Ngai tondũ rĩu mũthuri wakwa nĩwe ũtũmĩte nduĩke kĩundi tondũ nĩ kuongerera tũrongerera value kĩu kiuma ho tondũ kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩno watiga wacoka warehe ũthaka waku na ũgemu waku waũhe mũthuri waku nĩguo arĩ wĩtĩkĩra toro mũthuri ndombagwo rĩngĩ nĩ kĩrĩa onaga na maitho ene we kũrĩ andũ matonaga baruthi na nĩ mahikanĩtie kũrĩ andũ na nĩ mena mĩciĩ mĩega tondũ ũthaka ũrĩa tũraria ũhoro waguo tareke ngũthomere baruthi handũ hangĩ nĩgetha andũ manyite matikĩe pastor araria maũndũ matarĩ Bible-inĩ ibuku rĩa Petro wa mbere ithatũ rĩaragia ũhoro wa ũthaka ũcio koiga atĩrĩrĩ ũguo no taguo inyuĩ atumia athĩkagĩrai athuri anyu nĩguo atĩ angĩkorwo nĩ harĩ amwe mataiguaga ũhoro mahote kũgarũrwo ngoro ũhoro ũtarĩ ho kũratuĩka nginya na ĩkoti mũhonoku mũtumia we no hoti wa gũtũma mũthuri ndakerwo the Bible say no nĩ weka kĩũndũ gĩatũma nginya mũthuri etĩkĩra nginya erirĩria Ngai ũrĩa ũtungatagĩra tondũ Bible ĩkoiga atĩrĩ haha kĩanda nĩ ũndũ wa
nĩ ũndũ wa kuonania ũrĩa mũikaraga na mĩikarĩre ya ũthingu na mwĩna gĩtĩo. Kĩhiko gĩothe mũthuri ataheagwo gĩtĩo barũthi. Tarĩu ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, atumia nĩ magĩrĩire mamenye wega gwĩ kĩndũ gĩtũmaga mũthuri atinde akĩnoga abindi family yake. Ona ĩkorwo nĩ gũkĩ tũtingĩkiuga mboco ĩmwe gĩthũkie mboco ciothe, nĩ gũkĩrĩ wa ndugu matikĩrĩ responsible, na nĩ tũgakĩaria nĩ twarĩtie hĩndĩ no tũrĩria hĩndĩ ĩngĩ. No mũthuri wothe nĩ akoragwo agĩtanya kũndũ arĩinũka, arĩheo gĩtĩo na arĩrĩa irio iria ciringaine. Mũthuri nĩ gĩtĩo nyũmba na kũrĩa kĩrĩa endaga kũrĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa atumia mamenya atĩ mũthuri wake nĩwe first priority, matirugagĩra ciana irie. Atĩ nĩ njugaga ciana ciahũna rĩ, niĩ ndikoragwo naruo. Njugaga mũthuri ahũna rĩ, ciana cirorega kũrĩa, ndirĩ na wĩra wacio. Na no waria point ya mwanya mũno. Tukirerwo rĩ, twakũrire thĩinĩ wa family tuonaga mũthuri nĩwe wambaga gwĩkĩrĩrwo irio. Yes. Atĩ iria cigũtigara tũrĩe ahũna mũtunywe mũrĩe nĩcio mũkũgayania. Ona akorwo ndoima kuo barũthi thaa mũgwanja nĩ wonaga nĩ cigirwo, tondũ no athiĩ acoke. Angĩkorwo ndegũgĩũka rĩ, no mũkĩrwo mũrĩ icio hwainĩ, baba wanyu acoke ekĩrwo. Barũthi, let me tell you, na he maũndũ tũgũcenjia forever in families. Ũhoro wa mũtumia gwĩciria mena mũthuri wake to ciana nĩ kũrerwo irarerwo, atĩ wona ciana cianeneha mũthuri ndarĩ ho, nĩ tũretha kĩrumi. Kwĩna generation barũthi ĩtarĩ toboro tũrũ-inĩ, tondũ nĩ tũrakinya handũ ciana ciathoma, ciana cianeneha, ũgakoraga rĩu onaigua ciana cie Dubai cie kũrĩa kũngĩ, no ũgakoraga nginya ciahũra thimũ ihũragĩra nyina na ikamũria atĩrĩ, mũcaĩ hau ta mũnengere ndĩmũgeithie. Atĩrĩrĩ tafadhali, ithe wa mũndũ ti by the way. Ũriga atĩ na gĩtĩo kĩrĩa gĩkuonekana nyũmba, mwana akoo nĩ imagarania arathimwo, ũgakora ciana icio inũka gĩcagi barũthi. Rĩu nĩ maingĩra nyũmba na nyina manyugunyĩka. Mũthia rĩu akĩrwo atĩrĩrĩ, baba ithe nĩ twathiĩ. Hau mwathi atĩa? Baba no kũnyua nyuaga, nĩ anewa akanyue, apewe anywe na kũmũnengere kumũra muhe na gĩtĩo. Nĩkuo kũrĩcoka kũmwaria kũmwĩra atĩ ciana ici ciakwa rĩ, nĩ ndĩciĩtagĩria. Koguo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atumia aya mena mĩthiĩre mĩega ona matirahunjia, no ũiyũrie roho ko wĩ wa kiuri na Isaiah 7 rakapo kũrũmbũmbũceria no thande mũno. Ona ũkorwo wĩ wa gĩkundi gĩa atumia na ũhwo gĩtambaya, macio timo Ngai ararora. Aroiga nja, aroiga gĩtĩo kĩanyu kĩonekana, na gĩtĩo gĩkĩ to kĩa kũmũhe mwene, aheithio gĩtĩo kũrĩ andũ na aheithio gĩtĩo kũrĩ ciana. Ciana imenye maũndũ. Success ya family ĩyo nĩ effort ya baba witũ, either nĩ ekire kana ndekire. It is not conditional. It is nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga rules and regulation for marriage. Ti wando mũndũ wa gwĩcirĩria. Ũngĩthoma reke ndĩkie tondũ mathaa nĩ maragĩthiĩ mũno. Oiga atĩrĩrĩ, na kwĩgemia kwanyu nĩ gũtiga gũtuĩka o kwa mwĩrĩ, ta kũrama njuĩrĩ na gwĩkĩra mathaga ma thahabu kana kwĩhumba nguo. Nĩ kaba mwĩgemie na mũndũ ũrĩa wĩ hitho wa ngoro thĩinĩ, ta mwĩhumbĩte nguo ĩrĩa ĩtangĩbutha, o ĩrĩa ya kũhorera nĩ ya gũkindĩria ngoro. Andũ a kũrĩa andũ moyaga magagatua ka doctrine. Ĩno ti doctrine ya kũhunjia kanitha-inĩ barũthi. This is about marriage. Bible ndĩnoiga andũ matikegemie, tondũ handũ moigaga atĩrĩrĩ, anga atumia anga matikarame njuĩrĩ, anga matigeke atĩa. Mangĩthoma haha wega rĩ, mathome. Andũ arĩa tũthiĩte theology nĩ tũĩ ũhoro wa interpretation ya Bible. He andũ oiga atĩrĩrĩ, ona kana gwĩkĩra nguo. Koguo ũngĩmĩaria doctrine andũ matikarame njuĩrĩ rĩ, kana kwĩgemia rĩ, wagĩre kuga atĩrĩ na nguo mũtigekĩre, tondũ nĩguo yugĩte. No ĩratarĩria atĩrĩrĩ, context ya nĩ atĩrĩrĩ, tũtiga concentrate ũthaka witũ na kĩrĩa kĩonagwo. Icio ciĩtagwo mathaga. Kũrĩ gũthakara na mathaga. Kĩhiko ndĩra kwaria mĩena yerĩ. Kĩhiko atumia nĩ mamenye atĩrĩrĩ, gĩtiakagwo nĩ mathaga. Mathaga nĩ magũkenia andũ, mathaga nĩ makũigua wĩ mũkenu. No na twakinya Gĩkũyũ tene nĩ kĩarĩ mathaga gĩekagĩra cio mohagĩra gũkũ, na nyũmba ingĩ mekagĩra mĩtwe, na mĩgathĩ mekagĩra gũkũ. Mathaga macio mũndũ ainũka nĩ athiaga akaruta. No hena ũthaka kiugo kĩa Ngai kĩraria. Ũthaka ũirwo nĩ ũhoreri
na ngoro ina thayu na bayo gate mutikage okwihoka itondu ringiria mutumia ringi igua ni athera ni athakara imana ku barabara mama unatigia mama uko chonjo murembo uko sawa na ora tu murembo ati murembo uko fiti iu ario ni makanga na andu anakia barabara ni dada wa miaka 45 miaka 50 murembo uko fiti uko chonjo wow sikiria hapo hivyo riu ugeciria atiriri riu thi ni yaku unatesa unaumiza unatukausha bana twafa sisi wanyita then it is good no kamenya atiriri ni mane mathaga njikirite na no ngorona gugiku andu makakihaka indo iguru ngi kana umuthi ngai atuteithie mutigatuke ni twagitonya mwena umwe muno no tira kwari uhoro wa riri adding value to marriage na ni tukurorete uhoro wa rume turaro uhoro wa atumia twiga atiriri uthaka ndukakorwo no nguo theri mundu ni ekire nguo njega tu ndiki uhoro wa guthakara guku cigo ciriga atiriri ati otoria maitu witu wa witikio witagwo Sara etaga muthuri wa my lord mwathi wakwa koguo ri Sara uthaka wa Sara ndwari na iguru wari na ngoro rahorera na ndamutengoraga amwitaga mwathi wakwa mutumia uyu kunya uko gwake ri ni gwatumire muthuri wake ikare nake kahinda kanene ona matari mwana tondu ena uthaka wina thiini uhoro wa guthakara kwa mathaga njiraga atumia atiriri na ndio nimeko ni forgive 90% ya atumia ronaga bara mundu ekirite njwiri njega akegemia agathondeka ndwara it is they compete women with women no wagire hindi ciothe urekira mathaga ma guthakara thakarira muthuri waku reke muthuri waku aga compliment am I beautiful nyoro no gwjikaire ta ndi mwega niki njagire kuruta ruta niki wana njagire kuongongerera no tiga gwikira nguo tondu ni ikiritwo ni mutumia ungi you are competing with other people you are not complimenting your husband wagire gukuthakara gwaku kwa matotoiga kuri no thaka na mathaga barothi andu matikateo ni mathaga mate uthaka uria wama nikio tuiga mundu ro tonaga ri niki gikionaga barothi ni uthaka uria wina thiini wa ngoro kuhorera na gitio na kwinyihia na maundu macio mangi kihiko nguja matu yakwa tondu hendi andu metikira barothi gutonya na kindu kimwe ri njiraga andu atiriri kire gitumaga njira andu meke uguo ri tutituraga thino miaka yothe niguo githuku turia twathoma twiragwo atiriri life is not a rehearsal twambe uture ugacoka uture ringi we live once ru barothi no waririkana muikari ucio wa gicagi twaikaraga uria wakoraga aciari itu na ringi misi ya tene ndiari taya thiku icio mate na ugi muno rimwe ko aciari makwa mari very abusive no wakoraga atumia ni marageria kuhe muthuri gitio kiria kirio giake na ona tene tutietagirwo ningi ona gutira tukiaririo twaragirio na language ya maitho na riria mami na baba mararia science ukona kama we ni mwathira heri thwari ikogua kwire thio gakome no understand na thuri ya hindi ni makona gitio mahetwo muno na ho ninyona thuri na wa tene ucio na tumahe gitio barothi mari gitio maheti athuri yao atumia yao tono wathia gucera mucio kaigwa werwa ukaigwa makwira ati ena guko matire kuo baba nyuno rigatiriri ena guko matire ki matire kuo eki ni atiekite ni ahete mutumia wake kanya tono igwa mahirwo dominion ru kuri atumia matari wathani kwao that is space by the way ni ngeragia kuyuria kirigia tumaga ati muthuri urio kana kwi andu akoiga ene kuo matire kuo uguo endaga kumanisha mutumia ni amuhete dominion no understand tondu ni mubango wa Ngai kiambire twathoma tuigwa atiri kiambire igiri akimomba muthuri na mutumia githo kiuga atiri and they them diuga omwe yuga both ara matho thome githungu them akimahe kiru gitagwo dominion kana gwatha we muthuri ni ukubatara he mutumia waku space ya kudominate mutumia ni arekwo mucio twike wake na muthuri ainuka kwa mutumia wake ahane tari mundu wa karibishwo kwa ucio give no atumia ingi matire space kwao na nigora kwareria rume amatukoma tondu ainge ni igi no na barothi ni njuru muno tutinona ni kwa gututara agitutina gitorwo kanitha agitutina kiona pastor Kenyatta wa gutuira wenda guikara gwaku wega itikira Genesis chapter 2 yagie na kanya
he mutumia ku kanya gake ka gwathana kou na he ciugo ciara gwatiriri ng'ania nĩ ikarirwo reke ngwire baruthi muthuri wothe utahea mutumia yake kanya na mutumia ucio akona space gwake mĩciĩ ndĩthiaga na mbere tarora kwanyu gĩcagi mĩcire muthuri atũraga tengeria mutumia na banga tũraga maikagia nja tũramahũraga ĩkũrĩa mutumia arĩaga na heho arĩagĩra gĩthaka norore mĩciĩ ĩrĩa muthuri oka ikaraga hau nja na karedio ka Philip wena gĩkombe kĩa ndubia ariuma hau thaire twagĩthiĩ gũkoma na Sunday makoya magũrũ magathie kanitha marĩ o erĩ rora mĩciĩ o erĩ kwanyu thoma mũciĩ ũmwe nĩ ũkuona kwanyu nĩ ũkuona matiana maũndũ manene no nĩ mũthuri ũcio nĩ aheanaga space gwake ona nĩ areka mutumia na ciana nyũmba iki ũndũ kĩu gĩa kũriko-inĩ ndarĩ hau ndarĩ na thogothogo we ametulia mahali na nĩko wakoraga rĩrĩ gũtirĩ na mbeca nyingĩ no kĩruko kĩu kĩna thayũ yeni nĩ nĩkĩ nĩ mongerire kĩo twĩtaga value mũndũ aheirwo space yake barothi mutumia ũngĩaga kũiyũkia kĩrĩa they are not empty nĩ ũru mũno gũkua mutumia nĩ ta ikonia ũrĩ wona twakua kahũa waita kahũa waikia ikonia na hau atumia to gũciara ciana barothi atumia to akũgĩaga na wendo wa gũkomagwo no makarĩkio they are equal partners in marriage ti ikonia tondũ muthuri mutumia aku nĩ agĩre ciana rĩu wendo rĩ kũu no agĩire mbia it is a curse nĩ twarĩtie hĩndĩ ĩngĩ tũkoiga haha kũrĩ andũ nginya mahoya ma mataraiguo kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ nĩkĩ mwathani ona ũngĩũka kanitha-inĩ gwitũ ona wĩrutĩre no twakĩre kanitha mũno hena mbeca nyingĩ mũno na mutumia waku mbia icio ndarĩaga marĩaga gathubu ngima na gathubu na matharũ ũhoro wa kĩgongona ndũngĩgũteithia tondũ muthuri you are the priest of your family your wife is the first niwe mũcirika waku wa mbere koguo tũkĩaria haha kwa divario rĩ kĩrĩa mutumia waku ena kĩo rĩ thĩinĩ mũsachi search your wife mwĩre no ũhote gwĩka ũũ mũrie nĩ atĩ ũiguaga ũngĩhota gwĩka nĩ atĩa wendaga no ti ũndarĩ ndwekaga ndĩmũigire mawĩra ndarĩ mawĩra angĩhota kũruta kũrĩ andũ matombĩtwo marĩa kũruta biacara no ikare nake thĩ no menye kũrĩ ũndũ ũngĩ angĩka beside kũruta biacara no understand na wao mbogoro makinegena ndamũigire biacara haha akĩharia ngĩmũigire ngĩ akĩharia gũgĩtura ndĩmuongagĩrĩra biacara hapana mutumia ti wa biacara no ti empty kũrĩ ũndũ ũngĩ angĩka mutumia ũyũ rĩ no ko kwĩ mũndũ angĩka na mũtwe wake tarũ mutumia wakwa rĩ mũtwe wake nĩ ari creativity nĩ ari ũndũ ũcio wa ati thĩinĩ wake nĩ mwa tarũ na kanitha-inĩ twĩna mwako na ũngĩona thimiti barothi ona ngere tũraka kanitha no rĩu wathi wakorania na rĩa kwĩna mĩako kanitha kana maũndũ manjĩgie mau maita maingĩ niĩ nĩ weheaga marore mena ciama nĩo macurikaga to ena ati niĩ nĩ kũmera ndĩrenda ũũ ngamaikĩria idea no thĩinĩ wakwa gwa atĩrĩ thĩinĩ wake rĩ ena meciria ma mwako she's a designer nĩ ũgũkwĩra ngwĩro no tũrute ũũ nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ akwĩra kamera ĩno nĩ tũwe video nĩ tũwe nĩ gucio nona maũndũ macio nĩ mũndũ wĩna ũturi thĩinĩ wake kwĩna ati kwĩna creativity no ingĩ mũima space rĩrĩa ingĩ mũigĩra nduka ndĩmũitĩre mũcere na mũtu ũcio ti mũndũ ũikara hau thĩ atĩ ikare ũgati atĩre endie no ngĩaga kũmũhe gũtũ kũu kwa creativity na nĩho tugire atĩrĩrĩ mũtumia wothe nĩ aheo gũtũ gwa kwarĩria no tũgũikagia mĩario no menye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩ thĩinĩ wake kĩu gĩ thĩinĩ wake we mwene rĩ muonie ye support no understand taru Sunday andũ arĩa moyaga video gwitũ kanitha matiarĩ kuo guess what no arĩ video-inĩ my wife ona niwe manager wa media Shalom Media no manager no menyaga iko twarithia harĩa ino kamera igĩrĩra haha na rĩu thĩrwo kĩo mũndũ ũcio nĩ mũruti wa wĩra hamwe mena barothi thĩrwo kĩo ona hĩrĩa tũrĩgia na Kĩgoco TV rĩu nĩ mũrĩ mwethera handũ no understand no ngĩmũhikia maũndũ macio ndarĩ namo no waikara ũkona ũndũ nĩ arahota add value kaũndũ kau kani mutumia akuwe nako no ti ũthiage na kũu ũraga na atumia ene ona no ũteithia andũ ene kũrĩ andũ mekio mũno nginya gũteithia andũ ene
iguteithia no mutumia waku tiga twana mwagire nake niki mwagaga guku ni muriaga ni mwihumbaga. It is not about eating and drinking. Add value to what we have. Kiwe nakio kinini ongerera. Na ndirona mundu gwitwo GK na ndirakena muno andu a City Market makirumirira to ni ndaruta wira City Market ndendagia wira wa nguku ndendagia nguku na gwikwira andu nguku na muithikiri kuma Bama ngagitwara na rimwe ngagitwara ciakwa na riria andu ta mekundambura makona Ngai ni heno ndungi thiini wakwa kwari no ndu no hindi ndendagia nguku ri yari by the way no thiini wakwa kwari undu ungi riu undu tanjira ko City Market tha ici baruthi githe digire a wasted yeti pota icio ngira twika wasted meci mingi ngira thuka gomete City Market tiga Kenya nginya nja ya bururi tondu tha ici mundu ni athi maikarithira mutumia wake please tonjiraga andu atiriri kiu etha kuri mutumia ongiri yithi wa mutumia aku kareke tucoke hau baruthi warie ni waria kiugo kia bata muno ni mutumia wakwa ndimuigire biashara ithano ake guithagia tia kumuigire ngi muikarie thi na wendo muingi hingura gutu gwaku akwaririe kumenya niki reke akwire ni atia ungi no kone mundu wa gutuma burana atume burana atume ungi no korwo ringi ni murimi thie na guku kuragwo migurira guku kamuruthie muikarage na kuu tia kumutwara na guku guku apartment ini no athiarithie ngo ndina arata akwa baruthi atumia o mari arimu na ni mari sainire no ngiandikitwo kundu akiri saini marithagia nguku ici cia kienyeji na broiler na riu mutumia ikwira ni mikagi o mweri ngiri ciakwa 40 ngiri ciakwa 30 ngiri 50 na ngeka maundu mangi makwa koguo ri muthuri ucio ni onirie atiriri kwina kindu thiini wa mutumia wakwa add value to the little thing you have. Heka ingo gakoragwo na arume ga gutumia kana ga gutua mutumia ngiuka na idea amwitaga kimenyi atho we gutiri ndu kurigaga we witua kimenyi maundu mothe ati we niwe ui wakora muthuri ndahea mutumia gutu na riu muthio muthuri no akona milioni imwe na ni arona ta inene muno no mutumia yake muikarie thia mwire tungikona nona wona milioni iyo ginya ni nini no mutumia arona no iciare mbeca nyingi tondu mutumia ringi no age mbia no idea iria nacio milioni ino yaku ikumihura maita ringi na 10 yes ni hindi woka baruthi na ndora ni uratuika murutwo mwega kira gituma mundu ahikanie ri Bible ndigiri atiriri Ngai akuhe sex partner hatira Bible yugite uguo he maundu matamatara tujaragia maria matuma andu mahikania utikumaria umuthi na nie kuri ni sex ikoragwo ya kana ya gatano undu wa mbere ni kugia na companion a helper na maita maingi Bible ungithoma ibuku ria Thamweli wa mbere 25 ni ukona mutumia uhikitio ni muthuri muritu muno ugwitwo na Bali no ni mutongu no utonga wa muthuri uyu ri watwikire successful tondu ugi wa Abigaili niguo watumaga Nabali akagia security na it is an example ida Daudi okara akarite kenda kuraga Nabali ri aratumira wisdom yake kuhonokia muthuri wake hindira na ndera twariria arume na mundu wa kurada tungaga wandu mahinguke I am Pastor Kenyatta today because of contribution of my wife they have media in Farothi ni tondu wa contribution ya my wife niwe nderire ni nyendaga gukinyira andu mitambo-ini program ciakwa cia TV cia mbere ni my wife wa ndindikire thie tondu ndamwirite tene ni ndiciragia ni njiguaga ndina apostolic ministry ni njiguaga ndina roho wa gukinyira andu tondu ti andu othe mangienda maundu mau ti andu ona ti andu mena but I have that passion koguo ri hau wagweta atiriri mutumia aku no kondari mbia but he is your counselor niwe advisor example ungithoma hinda Jesu ambaguri Pilato ri githe ndakibanga uria rucio agaithi gukiambithia Jesu na kumutwira no amuhonokirie mutumia amurire muthuri wakwa taikara hangwire ni utuku ni nyonete kioneki na mundu ucio ni wa Ngai ndukareke thakame yaku eiteke ihutio ni mundu ucio mundu ni mundu munene muno no urakora ndugu ingire guku barabara ona ndiri wireri ni yacibarwa ni mundu wa kawaida au kana tu kemetikire njugi oguo no tukuo rendia na hau ni kawiro ga kawaida no mutumia aku ndangikuonera kanya o ni mundu munene o ni Daudi ciugo na Nabali akuire Daudi akihikia mutumia ucio unge study Abigail in the Bible she was the senior advisor of David
andu ni matige kuona mutumia tu tari incubator tu ya gukua ciana ikarehe nyumba na mentality ni na thuri ya Gikuyu muno ni kwaga mentorship merirwo nu na wakorire baba wanyu akiguthama mwanyu tangu ithang'eni wakorire mwanyu akirwo kiria kenwe haraha hiti muthige bueno giko taka bure kwenda kwenu tondu njari ha baruthi boy child aranyamara toni agire role model kana gaku gaka he baruthi gatiendaga gutarwo na miario ya kanua gathomaga uria wikaga nonete he thabuni wagathagiririo uninaga kiria jams tuonaga ugatangathwo atiriri muthuri uyu ri agathia akagwa na muithikiri agwa muithikiri ri akahura kana gakagwa na muithikiri gakehura mathie mucii ri akoya thabuni ciana boys iranaga na uria baba atiritaga mamu wao koguo uguo noguo na tuga maita maingi hindi urarera mwanake umenye urarera mundu muthuri ukarera mutangathi ukarera muhunjia ukarera muborithi ukarera mutongoria ukarera governor ukarera president koguo we muthuri mitugo ira wekaga iyo no ra impact cia ciana ciaku boy child ya mugiko kire giatuma makoro matari na ihiko njegari to ni cithinire piu 80% ya ndora moka gutukora kanithari muthuri wakwa kuga magia besha njiraga thuri angi no Ngai ni akuheaga besha ni tondu wa family yaku na the moment family yaku rega ku enjoy bia ciaku ya bia kurira maithori macio ma mutumia yaku na ciana ciaku matithiaga gwa cibu matithiaga kwa governor wa Nairobi ona akothe istotikiri mathia kwe Ngai wa matuini ni wega we muthuri ukamenya atiriri mutumia wakwa ni ngubatara turacoka haria ukeyuria atiriri mutumia wakwa nikie naki na ni ho twiga baruthi no akondore arutaga biashara wana okondari wira unge muigira arute no mutwe wake ni utonga financial advisor manager sisa na ndiraga atumia atiriri uiro andu maigaga ati I am a housewife never ever confess that it is a self insult ni kwiruma uga I am a home manager international tondu gutigirwo ciana ugatigirwo nyumba ugatigirwo nguo cia muthuri ni mariria ni marinyua ni megukura ni meguthie na mundu ucio nathia hurwo ni kanjo na kuona mathina tondu ndarikia rugendo rwakwa muthenya muthi baruthi nie ndinuka kwiwa ngari ni njaire thiini wake ri ndimwe space ya kuhingura kanua gakwa kumwenderia idea ciakwa na tondu bairi gatiri he is a helper na tarora andu ria mana kinya ati ni magia na separation iri urore muthuri ucio koragwo confused ndui niki ni ta ngari itari na kuguru kumwe Thika Road ni wacoma kuguru kumwe na iwanu thate ya ikondo yathie ithe dia gwathi na roho ni roho wa riri lack of wisdom. What is wisdom? Application of knowledge and understanding. Kiria tukubatara ri knowledge ni riri taru twina ya baruthi ri urenda njuke tondu wina understanding ya tiriri Pastor Kenyatta kuri undu angiuga uguo tuikarite haha ri tura apply wisdom yo ndinayo korwo kondo na ngira undehe haha ono umenyo ria winaguo wotangathi no wae guthiathia tondu na apply wisdom. Very true. The right person taru muma na andu a migunda ni ruri wisdom yakwa ti ya migunda mimi wisdom yakwa ni ya uhoro wa micii uhoro wa kihonoko uhoro wa guteithia yuthi uhoro wa guteithia boy child uhoro wa mundu kumanage uturo ucuru niguo ugi uria ndinaguo wa urehe to add value ya kiria njaragia kiria wara ru baruthi ri ni mwari riu ndikarire gite kia baruthi o ni baruthi ndoka kuongerera kiria ri nakio koro wikarire rio wiki haha ri uhoro no koro igikana naguo umoja no ru baruthi ni anana neneha uhoro nginya taru go twawekera YouTube ini waikiuma bururi uhoro na next year no gakorwo kuo we can make a reference ona Kenyatta angikehera ni ngautigira andu na andu ni makoigaga kwi gathuri mokaga na mundu etagwo baruthi na mangungu YouTube citu na maundu maitu ni magakoraga koguo ri ni twa apply wisdom ri na we muthuri ti ukoragwo ri kimenyi giko kiuga kimenyi umwe ndekaga atia ndaturaga brother
tia gutuika kimenyi undu wa keri mutumia ni watu wa kirindi tia guthikagiriria midugu nako ya nie ndingiathwo ni mundu muka let me tell you atumia tiaka temetua magathi ni pana kiria kendireke kugatire baruthi atumia mahana oguo ngugite account ya bengi kiria o depositaga nikio withdrawaga wa deposit gitio uri withdraw gitio wa deposit ogi uri deposit ogi wa deposit space ni ari kuhe space ona wa invest kuri we ni ukuona kindu kiega nwiru wona wa mutongia ri tu acie kuitire ki itiri ukafi no ru boy child wa gikoni ekwenda ateithio muno tondu ni onithirio akiro na niho ngukwiritwo twirie muno njiraga andu ni no kwa gugutara ino ko kwanyu gicagi rora athuri acio maheaga atumia o space atumia acio makona thayu ciana cio ri cia thomire na makihota guikara kanyumba-ini ya Ngai na makeigithia na mari o gicagi kimwe ugakora mucio we nyumba ihiga na muthuri ucio ti mwandike kundu muthuri onake ni mundu mwandike no maikara nyumba cia marebe na muthuri ucio acoka ritaya mucie baharaga na ciana ndiathomithirie nikiekire ni aregire ku invest kuri ugi not tondu kare wake ne habaruthi gukira Daudi ahikia mutumia ogwetwa Abigaili na ciko cikoga atiriri ugi wa Abigaili niwe wari legal advisor of David niwe wamwiraga ndugekio nduka jambura la tatu Ngai thiini wa marriage ri akihena direction cia kuheana caution ndatumagira arume men are visionaries no nyamu iria ukoraga barabara cikonetie roundabout sharp corner itikoragwo ngari ni thiini ikoragwo bara nawe mundurume you are the vision bearer no ni ukubatara ri road sign igakwira sharp corner steep hill bumps ahead safari rari igithie baruthi ri no twaraga ngari safari rari no twaraga ti dereva uyu umwe no no witagwo co-driver no twarithagia safari rari ucio angiehera mundu ucio tutagari njiro no reke twetaga ari etagwo ate ore wari muhindi wari ho na Joginda Singh gutire kundu angithii tondu niaga mundu wa kumucaution no he mundu ikaraga ha mkando na ndagwetagwo muno safari rari tuiguagwo Joginda Singh ni acinda mundu rumetikira gucinda on the expenses of the wisdom of your wife na reke ngwira mundu gwitwo baruthi gutire mutumia utari ugi wina thiini muno ni so my grandmother was my advisor she's right now she was very old and amuhijia kihonoke na miaka ite kindu na so ni adarire muno I am a preacher today because of the contribution of my grandmother tondu ndamire ngemenya utongo thiini wa grandmother na ni anjiraga maundu maingi muno na akanjira mundu ekaga uu na rure then so ni akuire no utaro wa so witu ni uturaga thiini wakwa riu ni kwenda baruthi mwaka wa 2020 including me and you tutigatuike kimenyo mwotatura let us add value to our marriage kuhitukira kumenya kiria mutumia waku ari nakio na mutumia waku to kumutigara 200 200 agutigara ri uratwarire ku tu nawe mutumia muthuri waku wa muimagitio wa bururuka thio thome first Peter chapter 3 thibetu ri nineyo muthuri ndarabatara Bible says arabatara mutumia hana Ngai mutumia wina attributes cia kunyiha attributes cia gwathika attributes cia guteithia ona ria maundu maku magira rekerire ucokerere muthuri waku reke ciana ciaku heithio gitio kwi muthuri waku ni mutumia waku reke ciana cione baba wahana kingi nyumba ena bia na atari muikaraga muthaiga na muikaraga korogoco muikaraga kuria kungi muikaraga tondu ti kuria andu maikaraga gutuma ihiko cikare ti mbeca ira twina cio today tukona marriage scenarios baruthi mena ngari cia mithemba yothe ni ya makansora na ni thia meci mingi mi ama kansora ni koragwo ni andu a mithemba mingi na I pity people mundu weciragia mucio karugama wagia bia no njirike na kuga atiriri nigutuika gwitonge kari gitongu muno na nikiaheanaga nikia mutumia yake ni ari muhinyiririku muno na nikiorire mutheni ati nikiwikaga muthuri kimwe ndoko muhe nyama ya rurimi muthuri ucio tore na bia abukire nime cia mieri 6 nduka-ini gutire mundu ukigura rurimi rwa kugura ng'ombe mutumia ari rurimi mutumia kanda rurimi rwa chemusha rurimi rwa furai ro akiria mutumia ni agucenjia gitonga kio ire banga gikora mutheni kimwira ni urahenirie
ũranjĩria mũtumia kware nyama ya rũrĩmĩ egũcenjia nĩ ekwagira mĩeri 6 nĩ hĩndĩ athũkire mũno kĩmwĩra rũrĩkoragũrire rũrĩmĩ akĩmwĩra arĩte rwa mbũri akarĩa rwa ng'ombe akarĩte karĩa rwa ngũkũ akarĩa rwa kĩna akarĩa rwa njege akarĩa rwa nĩmĩ ciothe irĩ thĩ no rwa mũndũ atarĩte kĩmwĩra kawarita kandoigaga ũhoro wa rũrĩmĩ rwa kũrĩa nĩ rũrĩmĩ rwa kanua nĩ ciugo na Ngai nĩegũtũteithia barũthi. Amen. Ciugo cia ngoro. Reke ndĩmahe namba ya thimũ. Namba ya thimũ ĩrĩa mũkwandĩka message nĩ 0721 40 20 44 0721 40 20 44. Ndĩraigua kũhoya barũthi. Reke tu tũhoere mĩciĩ. Mwathani na mũrĩithi wa mĩoyo itũ, we nĩ wona ũrĩa kunĩkangĩte mĩciĩ nginya andũ kũragana, na tondũ wahene kĩgongona gĩkĩ gĩa kĩgoco Ngai witũ, ithenya rĩa Wambui na mamu wa Mũnga na utongoria wothe wa Kĩgoco FM na niĩ na barũthi wa thayũ, ithe witũ nĩ twarũgama mbere ya kũgũthaitha andũ arĩa maigua ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩciĩ Ngai na mĩciĩ nĩ kunĩkangĩte matigakire rĩngĩ, marũgame ithenya na nĩgetha methe mũtarani nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩatonya thĩinĩ wao. Nĩ tũgwaka mĩciĩ ĩna kĩhoto, bũrũri witũ ũhone, kanitha ũhone, ona ũtangathi witũ ũgĩe na gĩtĩo nĩgetha tũrĩaragĩria magakenaga nĩ ũrĩa tugaga. Ndamahoera Ngai, ona redio nĩ ndamĩhoera Mwathani, we ũmĩririkanĩre ũndũ ũmwe, bamĩrĩ yanarũgama nĩ program ici maheanaga Ngai, ũtũme redio no ũmĩhe viva gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, director ũthiũ marathime na cioneki cio ithiĩ na mbere. Nĩ ndamarathima ona ni nĩ ndĩarĩria kĩrathimo kũrĩa Wambui arĩa mũkĩre kĩrathimo, kũrĩa mamu wa Mũnga arĩa mũkĩre kĩrathimo, na thikĩrĩria ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya nĩ twacokia ngatho.